Hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa Kiumia nĩguo ndariri cia mbere ciambĩrĩirie kumbũka cikĩonania atĩ Ngavana wa Murang'a Mwangi wa Iria aya kwaga gũkinyanĩria kĩroto gĩa gũtuĩka president wa gatano, kĩroto kĩrĩa arendaga gũkinyanĩria na kĩama kĩa Usawa. Hakuna uchaguzi itafanyika, you will not contest. That one you can light. Nimeleta kila na haki ya Mungu. Kama sita contest hakuna uchaguzi mwingine. Wakati wa mageuzi ni kuanzia kesho. We cannot start rigging that far. They have deliberately removed my name today. Kiroko kia muthenya wa Jumatatu, Gavana ahũthĩrĩte ngari ciake na arũmĩrĩri ake kũhinga kĩhingo kĩa nyũmba ya mĩcemanio ya Bomas kũrĩa IEBC ĩrathũrimĩra arĩa marenda gĩturwa gĩa president arĩ ta njĩra ya kwenda kĩrĩro gĩake kĩiguo na acokio kĩhĩtahĩtano-inĩ. Switches that had been omitted there before were actually put now in the schedule yesterday. I only learned through social media. Na mimi lazima niwe kwa hiyo ballot. Wapende wasipende. Lazima niwe kwa hiyo ballot, wapende wasipende. Hiyo ndio sauti ya Wakenya. Yes. Na kama sitakuweko haitafanyika. Nimerudia. No idea, no election. Yes. Kama sitakuweko haitafanyika. IEBC enyitĩrĩire atĩ Wa Iria ndarĩ na irore 48,000 kuma kaunti-inĩ 24 ta ũrĩa watho ugĩte. No Gavana anyitĩrĩire atĩ nĩ wara arakungio tondũ kuma mũthenya wa mbere akoretwo akĩrwo atĩ nĩ ahingĩtie mawatho mothe na angĩkorwo ndahingĩtie arenda acaĩrwo na ongererwo ihinda o ta ũrĩa mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka arekirwo. Hata mkiambia bana Russia walete wale wanapeleka Ukraine zokia hapa. The gentleman you're talking about, Wa Iria, submitted 24 bundles. But in those bundles, there were 22 documents from 22 counties. And upon checking or initial verification, that's when they found 5 were compliant. Gĩcibao kĩa watho kĩrĩa kiugĩte atĩ no nginya mũndũ ũrĩa ũrenda gĩturwa gĩa president akorwo na irore 48,000 kuma kaunti-inĩ 24 nĩkĩo kĩhingĩrĩirie andũ aingĩ arĩa marendaga gĩturwa gĩkĩ na ithabu rĩrarĩ na andũ makĩria ma 50 rĩtigarĩte o andũ manyihĩire 10. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Of the many young